gorgeous song. Etago Philip Kimani. Yeah, one of my personal favorite songs. Oh yes. Negagate hehede mehia mamu hatereirie na getha uteithio indo-ini na ndateithikire. Ndikani rwamenya kwi maundu matumaga tu mundu akona gutiri undu ungi riu tiga we Ngai okire. Tondu ni uretha uteithio indo-ini. Na ndureka atia? Na ndũrawona ona andũ-inĩ. Yes. Na ndũrawona. Yes. Igagikorwo it is just you and your creator. Yes. Yes. Nĩguo nĩ ugaga atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ndarĩ na thĩna. Na thĩna ũrĩa ndarĩ naguo rĩ, ndethire ũteithio nginya indo-inĩ. Ngĩka atĩa? Ngĩwaga. Mũcuri mũndũ egatanda-inĩ karĩa no gacoka ũkaigua atĩ kĩrĩa kĩmũigĩte muoyo nĩ gũteithĩrĩrio nĩ kĩndũ gĩtagwo mĩbira rĩ. Ndũyũ na mũtumia waku angĩũka hau ndakwaga reprieve. Aca. Ĩto nĩwonaga atĩ she has done her all. Koguo ndarĩ ũndũ ũngĩ. Ndarĩ ũndũ ũngĩ etigĩirie. Nĩ ũtwarirwo nginya ũgatwarwo thibitarĩ iria cia bata na cia mwanya na cia goro. Nĩ ũrutĩtwo gũkũ gatwarwo nja wa bũrũri. No rĩu nĩ hakinya handũ atĩ it is just you and your creator. Yes. You are getting it? Andũ aingĩ matie manakinya hau koguo they don't have the experience. Yeah, they don't have the experience. No ngĩthikagĩrĩria tũrũgano tondũ nĩ megũkwĩra makwĩre atĩrĩrĩ, he handũ hakinyire rĩu niĩ ngĩona tu nĩ niĩ na Ngai. Tondũ no ũkorwo wĩna indo icio, no ũkorwo na arata, no ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo power. Yes. Nginya power yo yenyewe. You have it. Yes. Na ndĩngĩgũteithia. No ũkorwo you are a billionaire, you have $1 billion shillings or even more in your account. Yes. Na ndagĩka ĩyo itiragũteithia. Tondũ nĩ gũkinyaga handũ ĩgakorwo it is just you and your creator. Na ndagũria ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, in this life nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ component yaku kana component ĩrĩa ũrĩ we it is your body, soul and mind. Nĩwanyita? Yes. Body, soul and mind. Na inside you is where the soul is harbored. And it is harbored there igakorwo atĩ ciĩ thĩinĩ wa body na soul kana thĩinĩ wa body na mind hau na nĩ hakinya handũ when the soul want to be elevated. Yes. Yeah. Ĩrenda gũtigana na mwĩrĩ ũcio. Yes. Netige hakiri. Yes. Yes. Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ na rĩngĩ kũgĩa na excitement ya the soul ya the kĩndũ gĩtagwo the body and mind atĩ nĩ warĩa. Yes. Ona arĩa angĩ mararia ona arĩa mena mĩrĩ maigaga nĩ weka atĩa? Nĩ warĩa. But the soul want to move into another level. Into another realm. Yes. Andũ hau nĩ ona ũngĩtwarwo kũ. Na hau nĩ ugaga atĩ it is just between me and my God. Tondũ nĩ kũrĩa andũ Ngai anaiguĩra tha. Na nginya critically ill. Yes. Harĩa ũiguaga atĩ mũndũ ũcio he intensive care, HDU, nĩ harĩa heragwo atĩ ara-operate na kĩ? Na mĩbira. Na nĩ araiguaga atĩ gũkĩrwo mũndũ nĩ witũ na kĩ? Na Ngai. Ona tene ndũgeciria atĩ no rĩu. Aca. Tene Gĩkũyũ angĩonire nĩ warwara mũno rĩ, na nĩ wahinyĩrĩrĩka rĩu piũ rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ũgeretio, nĩ ũtwarĩtwo nginya kwa Waing'a rĩ, ithe tiguo? Nĩ ũtwarĩtwo kwa Ndwago rĩ, wĩ mũtembere rĩ, ona ũtarĩ ũratuĩka na piũ rĩ. Ateagwo na kũu gĩthaka. Ateagwo gĩthaka-inĩ. Oke ũrĩo nĩ 80. Oke wĩkagũrwo nĩkĩ? 80. Nĩ nyamũ icio. Na tamaka nĩ kũrĩ andũ macokaga. Yes. Nĩ kũrĩ andũ mekaga atĩa? Macokaga. Ũkaigua ĩkũya kaiga atĩ ũcio nĩ araregirwo nĩkĩ? Ndwaregirwo nĩ 80. Ũgĩkoiga. Ngoni kone koronekete ndũngĩcoka ũrĩ wala. Nĩ harĩa rĩrĩ. Yaga kũiguĩra tha akoya another lease of life. Biũ mũgona mũndũ. Aumĩte na njĩra ũkĩte. Na gwakĩrĩ na ithaka hingo ĩyo. Yes, wathiĩ ũgateo na kũu nĩgetha ũrĩo nĩkĩ? Nĩ hiti. No ũkaigua mũndũ nĩ araregirwo nĩkĩ? Araregirwo nĩ hiti. Ũcio nĩ hiti ciekire atĩa? Ciamũregire. Ũgeka atĩa ũkawahũndũka. The same kwanakorwo na andũ manakorwo terminally ill. Yes. And God gave them kĩndũ gĩtagwo another chance in life.
niho uraigua muini wa rwimbo akiuga atiriri ati ona indo icio ni ndethire uteithio indo-ini icio ugika atia ukiaga ugetha uteithio andu-ini ukiaga mwihoko waku uria ringi ni rigitari ucio niwe ki mwihoko waku mwihoko waku makauga ona ithuĩ nĩ tũgeretie ũrĩa wothe tũngĩhota tũgakinya mũico reke rĩu tweterere Ngai arute wĩra wake ndũraria no nĩ ũraigua na marigitari macio marageria hau nĩ meragwo marorwo mũno ndwagwo kwarĩria hau tondũ rĩngĩ mũndũ ũrĩa arĩa thomu wega rĩ arĩa thomu wega nĩ makwĩraga mũthiĩ keheri-inĩ kana mũthiĩ wabici ũthiĩ ũkamũkĩre riboti ya mũndũ wanyu ũcio wĩ hau aya ũtamenyaga kana nĩ kũrĩkia matakorwo marĩkĩtie thukuru rĩ kana arĩa mairĩ igeranio mairĩ igeranio rĩ rĩu makĩarĩrio hau na nĩ ũraigua kĩrĩa ũtareka ndũngĩhota kwaria tondũ kĩrĩ critically ill you are critically ill but mind yaku no ĩra function yes nĩ ũraigua ukaigua uteithio rĩu ũrĩa wĩigĩte harĩ mũndũ-inĩ ũcio ukaigua mũndũ ũcio rĩu akiuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũgeretie ũrĩa wothe tũngĩka atĩa tũngĩhota rĩu tweterere Ngai arute wĩra wake exactly tũkũmũiga oro macini-inĩ ĩno ekare oro macini-inĩ ĩno tũgerie kũmũbindi na mĩbira tweterere Ngai ũrĩa angĩka tondũ rĩu gũtirĩ treatment ĩngĩ tũtigĩtie arĩa matakorwo marĩkĩtie thukuru mairagĩra mũndũ hau tondũ ũkĩrĩ ICU harĩa ona maitho ndũrahingũria nĩkuga wĩ ICU atĩ brain no ĩkorwo nĩ ĩrafunction na nĩ ũraigua ico nĩ tha atĩ ndũngĩtamũka ndũngĩhota kwaria ndũngiuga na ndũrahota kũhingũria nginya na mĩbaibũ rĩngĩ no ĩkĩgeretio nginya kanua no hĩndĩ ũraigua ndagĩtarĩ kiuga ithuĩ tũrĩkĩtie treatment yothe ĩrĩa tũngĩka nĩ tũgeretie ĩguo na rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa rĩu ũrĩtete atĩ ũrĩa mũnene akaiga habari yenu nzuri sana mimi naitwa Dr. Waboko. Yes, daktari. Na nimewaita hapa kuhusu huyu mgonjwa yenu. Kusema ukweli tumejaribu ile yote ambayo tunaweza fanya tumefanya. Hata mkiangalia mnaona ako na madawa na ako na pumzi ambayo inaingilia huku kwa mapua. Hiyo ni kumsaidia, hiyo ndio tunaitaka oxygen. Sisi kwa maoni yetu na ile kazi ambayo na ile ujaja tumekuwa naye, tumejaribu yote, tumemwekelea sasa. Sasa yeye ni ang'ang'ane. Daktari, na hakuna kitu ingine resort niliacha, kuna zile resort mlikuwa mnangojea jana. Hata hiyo tumeshasoma na ndio unaona tumemweka hiyo drip. Sasa yeye ni anakea huranire. Ndagĩtarĩ na nĩ ũraigua yes rĩu hau nĩ harĩa ũiguaga atĩrĩrĩ ndethire ũteithio andũ-inĩ na indo-inĩ na nduonekire ndakaĩra baba akĩnyamarũra getting it yes ndetana akĩnjigua maria mothe maremetwo nĩ kũhingithio nĩ indo na maria mothe maremetwo kũhingithio nĩ andũ maria mothe maremetwo nĩ kũhingithio nĩ mbia makĩria kũhingithio nĩ kĩndũ gĩtagwo connections makĩria kũhingithio nĩ gĩthomo ona kũrĩa ndaikaraga baba agĩũka akĩnyamarũra rĩu koguo tondũ kwĩ andũ matetĩkĩtie ũguo especially hĩndĩ andũ mararĩa thirikari mationaga ũndũ ũkĩrĩ mũtarũ ona kayo nayo korwo nĩ ũrarĩa thirikari ũngĩraigwo iũndũ ciaku gũkũ na twario karakara ndũngĩkĩruma guoko kũrĩa kũrangĩkĩkĩnda twario kaimba Ndo ngikara orume gukara wariria kuria kuria uru keririkane atiriri kwi hingo maundu mangi kuhatiriria no korwo ati nginya na thirikari ungimita there isn't much it can do. Yes, aria muriaga nao there isn't much they can do. Ni hari handu hakinyaga, there is a situation ekinyaga when it is just between you and your creator, you and your God. No be ungikweheria hau ngwiraga atiriri Hezekia ri kiria kiamuragaga wanyita kiria kiamuragaga tondu Ngai ni acokire muthuri ucio aririra haria ruthingo-ini Ngai ni acokire munabi akimwira thio mwere ni egwika atia
nä ekåhona no anyita tondå nä gå kuakua na ngai angä mä ongerera mä ingä 10 neyo netano no nä tondå nä å ririe ngai atä rä rä hagä te å ndå å mwe mwega ndaneka ngai akä hutio nä å ndå å cio hä ndä ä yo menye må ndå å cio arä må thamaki. He was a king. Yes. Just get that. He was a king. Arä at the disposal ya marigitari maria mari mega muno ma hindi yo. Ni mundu arä na mbuto cia bara. Arä na mbarathi cia bara. Arigiceirio nä ikombe cia thahabu na atumia arä ega. Acio nĩo mamũrigiceirie. No hatiarĩ ũndũ ũngĩ. Kĩrĩa gĩatigarire tu no kĩrĩro gĩa kũrora rũthingo-inĩ. Akĩũria Ngai in a very simple statement. Atĩ hagĩte ũndũ ũngĩ ona ũmwe ũngĩndarĩra thĩinĩ wa mawega. No anyita nĩgetha ũhonokie muoyo wakwa. Rĩu nĩ ihinda rĩrĩa rĩkoragwo ũrenda kũnjĩra mũndũ ũcio ahanaga atĩa hĩndĩ ĩyo. Ari muthamaki. Yes. Wena mbuto cia bara. Thigari na kindu gitagwo mbarathi. He was a conqueror by then. Ikombe cia gwake iria nyuagira ciarĩ cia thahabu. So he was living in opulence. Ndarĩ kindu angĩetirie age kana kindu angĩendire agĩtuĩke atĩ nĩ kĩamwagĩra. No nĩ hakinyire ihinda rĩrĩa rĩarĩ we atĩ indo icio itingĩamũteithirie, mbuto icio itingĩamũteithirie, arata ake marigitari marĩa arĩ nao matingĩamũteithirie. Yes. Do you kind of understand? Matingĩamũteithirie. No kwĩhũgũra rũthingo-inĩ rũu na kũrora na gwĩta Ngai, ndakaĩra Ngai akĩnyamarũra, ndakaĩra baba akĩnyamarũra, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakagĩa na encounter ĩyo. Atĩ hena ihinda wĩna rĩo gutari mundu wa thĩ ũngĩgũteithia. Gũtarĩ. Ona gũtarĩ. Tibia ũtarĩ. Akabatara tu wĩhũgũre rũthingo-inĩ. Ũrie Ngai hagĩte kaũndũ kamwe tu kega ndaneka. Ũngĩririkana. Nake agĩtue cira auge nĩ ndaga. Tondũ we nawe mĩaka yaku yothe rĩ. Akiuga nĩ ndeka atĩa? Gũturithia andũ arĩa angĩ ngo. Yes. Nĩ ndaga. Tondũ ũrumaga arĩa ũĩ na arĩa ũtoĩ. Ũmenaga arĩa ũĩ na arĩa ũtoĩ. Wĩra waku nĩ wa kwendera andũ ũũru. Wĩra waku nĩ wa kwendera andũ mone mĩtino. We wĩ mũhinyĩrĩria wa ciana cia ngoriai na atumia a ndigwa. We wĩ mũrĩi wa kĩrĩa ũtethete na kĩhoto. Nĩ akehũgũra na uge atĩrĩrĩ kana nĩ agacokia auge nĩ ndaga. Yes. Harĩ maũndũ marĩa mothe waneka hatirĩ ũndũ ũngĩtũma ndirikane. Na nĩ akareka mũraika wa gĩkuũ arute wĩra wake. Wetererwo kũrĩa jehanamu. Yes. Tondũ ihinda rĩu nĩ rĩkinyaga. Mũraika nĩ amenyete atĩ nĩ wega ũikaraga wega kidogo. Wega-inĩ wa Ngai. Onokorwo ĩno nĩ thĩ. Ĩno nĩ thĩ ndũngĩhota gũikara ta Kristo we mwene. Kristo arĩ Ngai na mũndũ. Rĩu we wĩ mũndũ wĩ wika tu rĩu. Kũng'ang'ana. Ũkĩng'ang'anĩra ũthamaki ũcio. Ũkang'anĩre na nĩ wega. Tondũ a time is coming. Yes. Na nĩ hakaga no wage nginya ũndũ ũngĩrũgamia mbere ya kĩgongona. Wage ũndũ ũngĩrũgamia mbere ya kĩgongona. Tondũ we wĩ mũkenereri ũru. Tarĩu social media ici wonaga ciahingũrire maũndũ rĩ. Kata let me tell you. Ũkũrumwo nginya nĩ andũ matakũĩ, ũrumagwo nĩ mũndũ wĩ ng'arua. Ta imagine. Na hĩndĩ arakũruma arĩte wanumiu. Yes. Wanumiu. Yes. Icio ingĩ nĩ ciagire no ena bado ci cia kũrumana. Agakũruma wega. Ndakũĩ. Akujui arakwendithĩria ũru. Ndakũĩ. Gũtirĩ ũndũ ũmwĩkire no gũkũmena tu ũguo gũkũmena. Njiguaga thũire mũndũ ũcio mũno. Ndakwĩra ũkaigua atĩrĩ ta nengera kĩrĩa ya 50 hau. Airtime. Ya 50. Nĩgetha ĩkĩre bando ya kĩbaũ ya gũkũruma. Na acoke ararĩre. Yes. No arĩheanaga ikarĩire hau ũguo yage andũ. Niĩ kwanja acio mwĩtaga macerebu niĩ ndĩmaikagia ciugo nao magethithimũkwo. Mũndũ twaremanirwo nake no Samido tondũ nake akũrumaga o nawe ũkarigwo aya aciari ake marĩ muoyo. Ndarĩ akuona na kũĩ agũthũire tu gũthũra tu. Just like that. No naho nĩngenaga tondũ wa rĩrĩ in this life. Yes.
ndukana makio ni andu acio matakwendete acio matikana kumaki ona matikana tumi uhure ngoro strive ni undu waria makwendete wirutanagirie ni undu acio makwiraga atiriri keep on move on wirutanagirie ni undu acio no anyita aria makweaga pat on the back no anyita keep on because of them those who are cheering you acio keep on. In fact ona ndoroi wa makahota mahenyari gwiraga atiriri na nigucokagirira haha kaingi mundu ria ukoragwo we wa muico thiini wa ihenya ria mabururi ukaiguaga ati China ni iratengera India ina mundu Qatar ina mundu Ethiopia kwina mundu Kenya twina mundu Kipigioni ni ahota ndwende kuri mundu wa bururi ungi ukoragwo we wa muico na kwao no ukoragwo na bemwe na niki akoragwo atumitwo bururi akamahota ni no toro kinyanyitwo mundu wa muico na nacoka bururi kwao akahurwo athiaga gucangirio na gukenererwo ati arakinyire kiwango kukana level yo kiwango keu there is still next time yes na ndi akoragwo orokwo na agakena na gatagati ka andu acio mari thiini wa bururi ucio namwe matingitengera ri ni mamumenaga ati ni ararigirie ati ni ararigirie namwe ni mamwekaga atia matingitengera so focus yake ya gukorwo acio matangitengera kana ndi acio maramwira you are doing well no anyita ono korwa urekirie atia urarigirie focus yake ya gukorwo kumenya atiriri ndie ngoragwo hotete bururi-ini gwitu ni the best no ni kuri andu angi oru ndathie na ku bururi witu kamenya ni kuri kuri andu angi oru exactly thank you very much ni undu wa muthoni wa wanja gutua mbica ya muthenya wa umuthi na ndrona tataraigua mwiri wega leo ndiamutigite yo ero ni thiko yakwa ya ngeri kuona mwana uyu ethikiire ndarigwo kai urite ciagararu ndwire ndi amarua no ko rwititie mburi ya muru rwititie mburi oi asante sana.